Cokeria galo gai witu tondu wa uria wi mwega ri twa ria kumatha ndi rogo cio muno amen agutea muno gai witu tondu ni utuiguaga o riria jofa gai tugwetire Brandon akiumaga tondu yes gai witu ni tuonete hinya waku Jesus kuria gwe tuthiururukite mwathani uthi metropolitan na ginya guka guku bitare no era bibu gai witu ni tuonete guko gwaku ritwa ria kuri rogo cio muno Mwathani ni tuonete ukimwika wega tukwenda gucokeria ngatho muno Mwathani na tukwire ni wega ithuĩ ngai witũ hinya witũ uma oro ũguo ngai witũ tũhotete gwĩka nĩ tũkwenda gũtigĩra mũtũrĩre wa Brandon nĩ getha ngai witũ ũmũrore ngai witũ mwohere mehia make mothe mwohere mehia make mothe Mwathani tondũ wee nĩ ũrekanagĩra ũrimũ ũraita stroke Mwathani twagũthaitha wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ngai witũ ũromwehereria amen wee nĩwe hiwi hinya na mĩrimũ mĩthemba yothe ngai witũ nĩ ũhonanagia ũiguĩre tha ngai witũ ũiguĩre tha ndagũthaitha ndũkareke Mwathani mwega na mũtugi muoyo wa mwanake ũyũ mũnini Mwathani ũhorokere no thiĩ kwa ngoma Mwathani ndũkũu ngai witũ ndũgocagwo nĩguo Jehova reke aikare gũkũ Mwathani ũgocagĩrwo tondũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku kĩrĩa gĩothe kĩrabatarwo nĩ thibitarĩ ĩno ngai witũ ngai witũ ũroheana ũroheana Mwathani tondũ wee nĩwe provider twana kwĩhoka maita maingĩ ngai witũ na ũkaheana twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku tondũ wa wĩhokeku waku Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho amen asante sana Ndemu gaitu thini wa Mwathani inyuĩ mũratwĩrorera Mwathani akumio amen njĩtagwo Karangu wa Mũraya na ndoka haha kũmwarĩria nyonete andũ aingĩ mũno makĩhũrĩra thimũ makĩnjũria ũrĩa Brandon ahana Brandon e haha na mũthenya wa ira nĩ rĩo ira ũtukũ na nĩ rĩo aragũthirwo nĩ stroke
ya mwena umwe wa left na twathi kuria tukwiritwo akahurirwo bisha kuma ni ahurwo bisha so far na ahurwo bisha yonania breeding tano breeding ya mutwe na neyo ikoretwo imuhatireirio nigwenda gucokeria ngai ngatho tondu kuma riria tukaire utomwira muhoere nituonete hinya wa ngai na andu no marathi na mbere na kumusupport na oi merudi sorry ah ina thina wa network ya shokari Brandon ni arabatara ciringi ngiri igana rimwe urgently tondu guku ari tutinge muruta tondu stroke ne mogo tete mwena wa left na mwanake one very young actually mwanake wa miaka 25 akigudhone stroke na maudu ma ugoma ikana itiguo but ni togwete kia ngai ati ni akumuhonia tondu ndagitari uga Brandon ndukamake tutiarie na twarekana na ngai ni arahota guo ngai witu ni arahota na maudu mothe maku ni mekwagira ndoka kurugama njari handu ini hake na tondu haha turitagwo observation room ndangirutwo haha twarwo wodi tutahotete kuriha ngiricio igana rimwe tondu ina NHIF na tondu aria twinao kiria mekurutite nikio kerugamirira kuhurwo mbica ndauga ninguka live haha nigetha mundu ungikorwo ena kindu angihe Brandon atutumire oro tha ici turihe tuige deposit ya ngiri igana rimwe Brandon aheo gitanda ndugu tiwega ugo nikio gia tuma njuke live jariria rata ake na njuge Brandon ndukamake ini ngui kara de da tira de mono mu baba ke kana nge ko gwa kali mu atiro ka da dai ka ya uno ra kira ya muno kamera mwana ule wina dina wa Brandon ni uyu wothe wale mwana wa light no mwere wake kwita mwana wa left koguo riu na gitiyo kinene ndire twikire namba haha wa irimu nigwo ndarugame haha uheane namba yaku na ihenya aria megutuhe ngiri icio igana cia igana Brandon ni atwarwo tuthi cirehagwo haria tondu ndari na NHIF na ni arabatara ndagitari wa kumurora mutu ucio wake oro na ihenya koguo ndiri ndu ngiika no nginya ingietikira guka live oro guku thibitari ndirona network ni ratutisha no ni ngwenda mubie nayo o uguo ihana tondu gutiri handu hangi tungiuma tuthii tukamiethe tugwikara oro haha tondu niho Brandon ari na ngai witu ni akumurathima iri mungwenda uheane namba yaku na ihenya andu aria megutuhe ngiri icio igana turihe haha Brandon ni uyu atwarwo wodi rocio na kuma utuko wa umuthi athii na mbere na kurorwo nigetha mutu ucio wake githi kiratuma akorwo na internal breathing thiini wa mutu wake tondu niyo yoneka gikihote gukieherio mwanake uyu witu ndagake stroke wino ndigagithii na mbere makiria ma uguo na twina hinya wa kumuteithia kana itiguo ona inyu muri haha ngubota kumuhoya ringi agikorwo no mucie broadcast ino kindu kiria kingioneka kioneke utuko wa umuthi Brandon ni ateithike rũiyũ gĩkũra mũndũ nĩ anogaga nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene na mũnjĩtĩkĩrie heane na mbeno na ngai witũ nĩ akũmũrathima heana namba yaku haha na ihenya na inyuĩ kĩrĩa mũndũ angĩkorwo enakĩo no mũtũme nĩgetha tũkĩinira ndagĩka nini tu nĩgetha Brandon nĩ ambĩrĩrie gũthondekwo na ngai nĩ akũmũrathima ndũkamake baba ĩrĩ kana nĩ atĩa wĩ mũna ihenya namba ya thimũ nĩ 0714 859 859 160 160 ikore Lydia Mushiri. Wow. Tura patara o giri gana le mwe. Maudu mashiru mage mwode. Kira kikikika patara niya. Blood on agi.